Kumana na mirimu iria ikoretwo igituthuka mwena wa Thika, makiria ma Aikari 70,000 nimoritie thirikari ya kaunti kumateithĩrĩria kuhurana na mirimu na njĩra ya kumakira thibitari, kuona thibitari iri makuhĩrĩirie ire kilomita 3 na kuria maikaraga. Akĩarĩria thukuru-inĩ wa Kimushu, mumbunge wa Thika Patrick Wainaina nioritie thirikari ya kaunti kunyitanĩra hamwe nigwo kunyihia ng'endo cia gũthiĩ gũcaria motungata itũmi arĩ gũtirĩ na thibitari imakuhĩrĩirie. Na thibitari ĩrĩa ĩ hakuhĩ mũno, o thibitari ya othe ona tiga ya atumia, thibitari ĩ hakuhĩ mũno ĩ handũ twĩtaga harĩa hakuhĩ na thibitari ya Mũrumba, na hau nĩ hanene mũno kũrĩa Makongo. Wainaina nĩ athiĩte na mbere na kũhe Aikari aya mwĩhoko akĩmera nĩ agũtigĩrĩra thirikari nĩ yamakĩra thibitari nĩguo kũhũrana na ikuũ iria ikoretwo ikĩongerereka nĩ kwaga gũtangĩkĩrwo. Ũndũ ũcio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtindĩka na gĩkĩna na national government na tũngĩgĩa na structure tuhote gũka tũthondeke structure njega ĩkũhota ona kũranwo nĩ andũ a county, no tuge ũndũ ũyũ tondũ wa health nĩ involved no gĩtũgũtaĩra mũno na county. Na banene ya Aikari hamwe na mũhatĩkano gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra gũtuthũka kwa mĩrimũ ta malaria, mũrimũ wa kũharwo gatema na kũremwo nĩ kũhuhia. Aikari aya nĩmoigĩte kambi-ini iria ikoretwo igitabanio cia kwimenya kĩmwĩrĩ nĩ ikoretwo irĩ na kĩguni kũrĩ o, kuona nĩ maramenya mathĩna marĩa mũndũ arĩ namo. Shukuru sana mheshimiwa Jango kwa fursa hii ya kutuletea matibabu ya bure hapa. Tumeweza kutibiwa watoto wetu kwa magonjwa mengi common kama minyoo. Nĩguo gũtigĩrĩra Aikari aya nĩ marigitwo ona thengia thibitari cia kinya nĩ gwakwo, ihoya rĩao nĩ thibitari ici ikorwo igĩtĩkĩra ũhũthĩri wa kandi cia NHIF. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjogu wa Wachira.